Takunyita ugeni mwiroreri wa Juma Diaspora Television thini wa tabarira ya muthenya wa muthi ko tuko tukiaria horo wigi wigithia kuria njerete thini kwa kambuni ya Top Life Developers nigetha tuhote kumenya director wa Top Life Developers nore ajiririe kina hakinyite na karugamia kambuni yake nigo tereba thini wa tabarira ya muthenya wa muthi chitagwo Masi John ketura ni kinya gwa ikinya tumenye ndeto cigi wigithia. Karibu sana director wa Top Life Developers. Nigwenda rore kamera iria nigetha wire mwiroreri wa Juma Diaspora Television marito maku na ukimeraga kuria kambuni ya Top Life Developers iri. Yes, thank you. Amarito makwa jitagwo Mwagaci kana Joseph Mwagaci. Ni director wa kambuni ya Top Life Developers. Twe Banana, office tukoragwo Banana. Post office Kahogi building. Ground floor room number 3. Tukoragwo. Alo Mr. Gashindungu no guria tiriri ugiakinya ni kuigura Top Life Developers no nginya ukoro wina karugano wajiririe ha mundu wothe ni ari ka history gake niguo iria gĩbata no kĩoneki niguo na ũkĩhoya Mwathani akinyanĩrie nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ matiganĩte wĩra wakwa wa mbere ndarutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni ya HR that is 2013 nĩguo warĩ wĩra wakwa wa mbere wa mũcara kũndũ twarutaga wĩra wa mĩako sana ndarĩ mwena-inĩ wa kwenja mĩtaro ĩrĩa twahũthagĩra gũkoroga kũu nĩkuo ndanjirie wĩra nĩndũkĩte wĩra mũkawa-inĩ nĩndutĩte wĩra na marori nĩndutĩte wĩra wa mũkawa nĩnyendetie cai nĩndutĩte wĩra mbucĩrĩ nĩndutĩte mawĩra maingĩ hau no ndutĩte wĩra wa gũthambia ngari no ndutĩte wĩra wa hũka na no nduĩkĩte kuua ndĩkwandĩkĩte history Ariu here we are with director wa Top Life Developers. Nikwenda twire mwiroreri wa Juma Diaspora Television. Top Life Developers madiraga na ki nigetha mahote kumenya turariririe horo wa kambuni na wigithia na njira iriku. Top Life Developers maruta wĩra wa kwendia mĩgũnda. Top Life Developers twendagia mĩgũnda na tukaenderia nginya na gwaka. For the time being days twambĩte kũdeal na properties as plots. Icio nĩcio twĩnacio kwa ihinda no maybe by next year tũgũkorwo tũgĩkwenderia plot na tũgagwakĩra ũgakorwo rĩ mũgũnda ũroka ingĩrĩte nyũmba ĩndĩku tũgũkwenderia tũtĩri ũkagũra we ũtarĩ na time na rĩngĩ wĩ kũndũ kũraihu tũgagwakĩra no rĩũkaga tũgakora nyũmba yaku ĩndĩku ũkaingĩra mũciĩ Acio ni ndu mwega nigetha andu mundoka we kambuni ya Top Life Developers akamenya ndoka ndagura mugunda ringi ngacoka ku ngathi kuingira muciĩ wakwa wĩ mũrĩku wa undu cio ni ndu mwega uni ngwenda riu twariririe uhoro wa bro iria Top Life Developers mena cio hinda riri mwena uria ciri nigetha tuhote kwira mwiroreri Top Life Developers migunda yao ungibatara kugura mugunda mena mugunda kuna na kuna na kuna kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna mĩgũnda ĩtatũ tũrendia twĩna mũgũnda wĩ Njoro twĩna mũgũnda wĩ Victory haha Banana kana Gathiri na twĩna mũgũnda wĩ Kĩamba nĩgũkorwo twanjirie na mũgũnda ũcio wĩ Njoro nĩ gũtwĩra harĩa ũrĩ location ya mũgũnda ũcio nĩgetha nginya no hakorwo hena neighbor wĩ hau na arĩa cirĩtira nĩ ngwenda kũgũra mũgũnda no twenda kũmwĩra Top Life Developers mena mugunda mwena wa Njoro migunda ya Njoro kuria Njoro iha specific imwena uriku mugunda witu ihariaga akuhi na Catholic Church ya Njoro kuma barabara-inĩ ya Rami from Banana and Njoro Road is 1.3 kilometers guthii Rwaka ni 2.6 kilometers na migunda itu ihutĩtie bara ĩyo ya Njoro turarĩ na plot 10 so far thaa ici tũtigarĩtie plot 4 kuguru andu ni mehike andu mehike Njoro ayu yoke kamwe kana kioe twiri kana na kwe yothe na kwe plot ciothe inĩ icio citigarĩte riu mwena ũcio wa Njoro ri value ya migunda ya Njoro turena mundu ngiuria ni mahena mugunda angibatara kugura ri plot ya Njoro itagwo kuringana ni no nyari di hakwa uni no jibiririe maya ma media undi kana etagwo atia ino ya length di ure etagwo ruyo ni ogutwira measurements umuru no gye no nyende mugunda wi Njoro measurement ya migunda ya Njoro igayanitio na measurement ya
plot icio citũ cia Njoro tũrutĩte size ya 50 by 100 icio nĩcio plot iria twĩnacio. Now is amount ĩrĩa mũndũ angĩrĩha nĩ fixed kana nĩ arabatara mũndũ ambe oke Top Life atwarwo site visit kana ĩna fixed price ĩyo mĩgũnda ya Njoro? Okay, mĩgũnda ĩyo itũ ĩrarĩ na bei tofauti. Tũrangĩtie from 2.5 to 1.8. So ĩrarange hau. Ĩrarange hau. Kwa mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora nĩ hota kũmenya mĩgũnda ya Njoro ĩrarange from 2.5 million to 1.8. Yes. Na hau hega price tũtirenda mũndũ akorwo atĩ akĩgũra mũgũnda wa goro mũno. In fact ona tũtirendia kũringana na value ya kũndũ kũu. Nĩ gũthiĩ kũu ũkore 50 by 100 size yote ĩrĩa tũrendia ĩrendio mirioni 3.something. Na ithuĩ tũrendia bei ĩrĩa mũndũ nĩ ekũhota kũgũra na hihi ahote kũrũgamia kanyũmba gake hau anjĩrĩrie maisha. Nĩguo. Koguo nĩ mũrarora macirahi ma wananchi sana. Marora macirahi ma wananchi. Na nĩtwakena mũno tondũ nĩtwakĩmenya atĩ kũrĩa mwena wa Njoro harĩa mĩgũnda ya Njoro ĩrĩ na mũndũ ũhũthagĩra banana the Neru link nĩ amenya atĩ hau aingĩ na bara ya Njoro it's 1.3 kilometers nĩ kũrĩa ikinya kũrĩa mĩgũnda ya Njoro. Rĩu nĩtũkwenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa Victory kana Gathiri. Andũ no marigwo nĩ ha tũrarĩrĩria no nĩtũkwenda tũmere wĩ barabara-inĩ ĩrĩkũ nĩgetha mamenye Top Life Developers mena wĩigithia na njĩra njega mũno. Nĩ marahota gũ accommodate mũndũ wothe na nĩ marahota gũkũhe mĩgũnda na bei bacĩrĩru. Ũguo haha matirakũrũgĩrĩra, haha makũhe mũgũnda na bei bacĩrĩru na nĩ andũ genuine mũno nĩ andũ registered. Koguo ti andũ ũngĩkothi na kũu nja uge atĩ ndĩranyitania na kambuni fulani. Twakorera kambuni genuine na kambuni makwenderia mĩgũnda na njĩra ya ũma. Nĩgwenda twarĩrie ũhoro wa mũgũnda ũcio wĩ harĩa Victory. Mũgũnda ũcio wĩ harĩa Victory wĩ 800 meters kuma Banana Rock Road kana Limuru Road. Wĩ harĩa ũkũingĩra harĩa opposite Mogas petrol station kana opposite Chantilly. Wĩkũrũke 800 meters. Na hau tũrĩ na plot nacio tũtinangĩtie 50 by 100 na tũrarĩ na plot 6 rĩu kinyanagia na hau tũtigĩtie plot 4 already nĩ twendetie 2. Andũ nĩ mehĩke tondũ Banana Rock Road kana Limuru Road ĩkũrĩte na njĩra ĩmwe nene. Koguo nĩ mehĩke matikage kamũgũnda kao hau kamũgũnda mekwĩnyitĩrĩra. No nĩtũkwenda kũmenya kũu nĩ 50 by 100 onakuo value ya mĩgũnda ĩrarange kuma mbia cigana nginya cigana? Tũranjagia kuma 1.6 to 1.9. Wow. Koguo nĩ from 1.6 million to 1.9 ĩ hau gatagatĩ. Koguo mwĩroreri ũcio wĩ hau nja angĩenda gũka kũigithia na Top Life nĩ aramenya nĩ magũbacĩrĩire, nĩ mũgoka mũkagĩa gĩikaro nao nĩgetha makwenderie mũgũnda nĩgetha nawe wathiĩ hau nja ũkĩenderere maciaro maku. Na rĩu twatigia rĩu mũgũnda wa gatatũ. Twatigia mũgũnda wa gatatũ ũrĩa wĩ Kĩamba. Na tũmerethere wega mũno mũgũnda ũcio wĩ Gathiri kuma Banana Town gũthiĩ 1.5 kilometers from Banana Town. Na marikane barabara ya Banana ndiũkane ndona nĩ tarmac. Nĩ barabara ĩrami maĩ mekũu mĩgũnda itũ ĩrĩa yothe tũrĩ maĩ me hau thitima ci hau no gũ-connect no gũikũrũkia drop connect. Everything is accessible. Na barabara nĩ njega. Koguo no mathibitisha tondũ nĩ maonire safari gari citirakĩrĩire mwena ũyũ. Atigĩra barabara-inĩ marima. Sigera barabara-inĩ marima. Nĩ tũkwarĩria mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Kĩamba. Nĩ gũtwĩra harĩa ũrĩ nĩgetha nginya mwĩroreri ona angĩũka thaa ici matũra maya ndirĩ familia na moguo mũno no na ningĩ nginya Kĩamba barabara nĩ nyue ũgũthiĩ tuugane tu estate-inĩ gatagatĩ na kwenda na barabara ĩ sawa. Nĩ ngwenda tũmatarĩrie ũhoro wa mũgũnda ũcio wĩ Kĩamba. Kĩamba naguo twĩ na mũgũnda tũtiarĩ na plot nyingĩ hau mũno tũrĩ na kĩndũ plot 5 na so far tũtigĩtie plot 3 onakuo tũtigĩtie plot 3. 50 by 100 size yao icio nĩ nini kidogo nĩ 40 by 80 ya icio cia Kĩamba. Atigarĩte 3 tũtigĩtie plot 3 peke yake. Na value ya mũgũnda ũcio wa Kĩamba ĩkinyĩtie ha? Tũrendia kuma 1.5 to 2 million. Wow, from 1.5 to 2 million. Antureka tukira mwiroreri wa Njũng'wa Diaspora Television
migunda yothe twagutariria wa Njoro, wa Gathiri na wa Kiamba 100% guaranteed accessible roads. Au tukiramahenia. Au turamerama. Ucio ni horo wa ma. Rona tukimero uguo ni marona safari ndari cigiuka ciambire kwitukira Victory. Yes. Na cia itukira urira kiona riu barabara ni nywe itangirari barabara street. Sigiragite mwena uyu. Ngo mukamenya it's 100% guaranteed accessible roads. Na riu tondu mwina migunda ri na a different location ri site visits ya UCD agore na ri site visits ni cia daily. Ono ngenda gutwara tha ici utuhurire thimo no guka wabici-ini tugutware site one mugunda uria ugukenia utwaririria uhoro waku. Koguo site visits ya Top Life Developers, it's on a daily basis. Yes. Na riu kwina andu magikorwo me hauja na mundu na mugunda wake. Hii Top Life Developers nima koragwo na gikaro na mwene mugunda. Mundu enda kwendia mugunda no ndaonete kambuni yaku mwenderi kana ndaenda kwendia direct. Top Life Developers nima welcome kama mwenderi mugunda. Yes, on behalf yake. Yes, ndio ndio tunaenda magiuka guku gwitu ri. Tuna mata muno na migunda yo. Ni moke twikare twitwarie ni tukumenderia migunda yao. Yes. Kwa Top Life Developers ni mara accommodate mundu urenda kwenderio mugunda on their behalf. Yes. Na riu tondu ndaigua ni watwira ati ruta wira wibika. So far Top Life Developers ona riu ni guriganire hekirio guriganiro. How old is Top Life Developers? No tugene ya tene ndo he undu ugugite tukianjiriria kioneki kia mundu na kio gifata. How few? No ri official twahingurire no last year. That is 2020 October. Yeah. Na so far no ge achievements no tire kuma mwingira thini wa office ri. How has the journey been? Thafari no ikoretwo ihana atia kuma mwingira office migunda mwanjia kwendia client ma respondire atia? Hena tofauti nene muno no ria turaruta wira tene. Na riria tukira tondu respondi ikoro muno tutingirigithania no ria turaruta wira tutari riria tutarahingurite wabici gikioneki itari na wabici kuma riria tukira haha ni tuonete change. Kwa ni magire na ku build trust times 2 makiona riu Top Life ne kumetikia riu maitari umeri moria marametikitie. Na riu ne watuhe kiria cia news ya watuhe uria maundu maria mungienda gukora in future na watwira no mwende gwakira andu mundu akagura mugunda mukamwakira. Na riu ri thaici ri he mundu wina kuja he andu me diaspora riu thaici ri mundu wi diaspora, mundu wi Kenya, mundu wi Saudi Arabia, mundu wi Dubai, he andu mena kuja no mende gukinyira Top Life Developers mangimikinyira na njira iriku? No maturure thimo 0712353475. Kwenda umicokire tondu umenye he mundu gatiriri director cio ri umenye hakinya ni bia madirector umenye he mwari rutenda ru nigetha mahote kumenyita tondu tingenda ma misinformation na imwe twenda mahe namba nigetha mahote gucie understand wega fiu mahote guciandika nigetha mamenye ura magikinyira Top Life Developers. Yes. No mutunyite through 0712 353 475 0733 821 429 0740 633 993 kana mutwandikire email toplifedevelopers2@gmail.com kana Josindomo yo ne yako personal josindomo4@gmail.com. Yes. Na riu we wita directory tothi mwena wa Facebook he mundu ngienda kwaranĩria na director mwena wa Facebook. Mwena wa Facebook jetagwo Joseph Gashie. Ungietha Joseph Gashie ni ukugora hau na ningi no utuone na Facebook twiko Top Life Real Estate Developers ni gutukora hau. Kogo mathima like page yo na matume messages ni tukumacokeria ne gucokerio mundu wi hau ngienda kuigithia kindu kiria gitathiraga value yayo ni mugunda na ni wega mundu kuigithia ihinda-ini riri nigetha undu ucio tondu wagura tiri thaici nduka evaporate tiri ugutura wiho na ni kindu giguteithia
ni yani uri utonga wa Terio no mothe no tukwenderia te plot te turakwenderia ni kana yo 1.8 kana 1.9 niguo ukenina wiki no wone mundu uroka gukwira ni ndirenda plot ino ndungimiendia mbeca iria uragurire no nginya korwo ndirabathire no nginya irongerire kindu thikũ icio raikarire mugunda nduri wate niguo acha mugunda hindi ciothe ni kuongerera wongagira ndungigura mugunda 500 rucio wendia mana ni ukugura 5 umuthi rucio ndi mugwanja koguo mugunda uthiaga ukiambatagira no thiaga ni tamatha au ni kwenda riu twire andu a eroreri a Njung'wa diaspora ni turenda muno maigithie turenda muno andu bia ri twirago kaba kuigithia bia thini wa mugunda na kaba ugure mugunda wambe uwige ukira kuigithia bia thini wa bengi cikare handu hatari ndu cireka riu ni kwenda riu twire andu a Njung'wa diaspora wita director ni kwenda riu umere uria mangiigithia mugunda kiria kingima benefits tondu he mundu ngiuria ndagura mugunda arafu riu ni kwenda umere we wita director kanwatwira kajani kari ogereire ngina ugatuika director wa Top Life nigetha mahote kumenya kuigithia na mugunda tira ndu mugaga ni gute kuigithia na mugunda ni faida kuigithia na mugunda ni faida faida maita faida ni fakti tari wandu acio meja mundu uria ngimakiuga ni miaka 2 ngi miaka 4 nigetha macoke mwaka ucio waku wa mbere ungiuka wigithie ugure kamugunda miaka 3 igithira kana mukinina miaka 2 ucoke guku Kenya ndukendia mugunda ucio mbeca iria wagurire wakora uthiite iguru fiu ni fakti ona ni twendagiria andu meja wa bururi mugunda ta last year ni ndendeirie mundu wa France mugunda na tukigurana nake akigura mugunda wega muno na akikiona taito yake ari okuri akiri okuri agituma mundu tuyoka tukiruta wira mutheru muno taito yake make sure ni oyo ni mundu uria ni trust yake na ari nayo kugo na mundu wija ndagetigire ati akugura mugunda ati ithu tumeka sure thini wa kambuni ino itu wagura mugunda no gerete kuri ithu process iria ciothe cibataire guthio ni twathie na taito yaku ri ni yonekana riwe no okugo kwenda ikare nao wenda tukuigire nginya ugoka tukuigira taito yaku ugoka kuya kuri no cio ndu mwega tondu mwiroreri wa Njung'wa diaspora television ni igua ati Top Life riu ti kambuni ya Kenya tu it's an international company ukona mundu kudila mundu i France na mundu wao ego Kenya makadil na kagura mugunda koguo hau makagia na trust Top Life Developers ni kambuni igana kwa igana registered company na kambuni turari uhoro wa migunda genuine hati ndagurire mugunda ukigia na maundu how do you get a client maugaga atiriri ihinda wa Top Life Developers ri procedure ya meko heri will it accommodate maundu maria ndirenda he mundu ungikorwo ni enda kugura mugunda ni arenda kugura mugunda umuthi akoria atiri Top Life Developers ni maheaga photocopy ya search geikire ni maheaga ingimahoya kindu ndirabatara kumenya iguru ya mugunda ni megwitikira ni ngwenda umere nigetha riu tumere mitaratara yanyu ni mitaratara genuine kindu kia mbere wakinya kuri ithu tukatuga gutwara site ukamba ukona mugunda kiria turakwenderia niki akamba kuona na maitho ni kindu kiho mugunda uyu niguo turakwenderia kumanagia na hau uke tuikare thi tuiguithanirie bei twarikia kuiguithaniria bei tukuhe copy ya taito uthio geke search riu wona weka search tutiaga mbeca cia mundu atekite search we mwene ekire search nigetha iganire riu agioka kuri ithu ni akite search we ni iganire akona ni mamugunda ona mutheru mugunda ona mwana nikumanagia na utukoya ikinya ria kuriana no atekite maundu mamwe utiri handu tungirugirira twategeririe ikinya gwa ikinya no ndocio ni ndu mwega ni tondu client ne ukorwa kimenya koguo ndathi kwa Top Life ndiguthie njirwo mugunda niguo uyu title ni cici koguo gutwara na mitaratara ire yagirire na hihi ri marihi ma Top Life he mundu urenda mugunda mundu arihaga ate ni percent iriku mundu arihaga muheanaga installment ya meri igana nigetha mundu akiena ugiriru ucio taru mugunda yo twina thaa ici turaheana turauga urihe 50% deposit balance tukohe meri 6 ya kuriha balance koguo ni 50% deposit
6 months installments. Yes. Mũgũnda ũkarĩkia. Mũgũnda ũkarĩkia. Immediately warĩkia kũrĩa ũkona title. Wateka mũmiriki. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda nĩ title. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Na rĩu Top Life Developers, hihi wĩta director, nĩ challenges irĩkũ mũcemanĩtie nacio nginya haha mũkinyĩte thĩinĩ wa wĩigithia, nĩ challenges irĩkũ ngiuga mũcemanĩtie nacio? Okay, gũtirĩ nĩ cikoragwo cirĩ kuo. Tarĩu gũka kũiguithia mũndũ agũre mũgũnda no ũgũre, kwĩ mũndũ nginya ũngĩ gũka weretere age kũ understand. Nĩ ranindi mũno weretere mũndũ na njĩra. Tarĩu andũ aingĩ nĩ ũthiaga ũkera mũndũ mũgũnda nĩ 50 by 100. We arenda gĩthimi kĩu gĩkorwo kĩrĩ kĩu. Kĩa 50 warie na igana ũraihu. No rĩu ũgathiĩ ũgakora measurement tigũrĩ. Rĩngĩ mũgũnda wĩna tuge ta 90 by 60. Na mũndũ ũcio ũngĩkamũiguithia mwĩre nĩma mũgũnda ũyũ nĩ mũkinyu gĩthimi kĩrĩa kĩu kĩa 50 by 100. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akora mũgũnda ũhana ũguo athiĩ ndagacoka. Tondũ ũrĩa ara-expectaga gĩthimi kĩrĩa iguaga. We kĩrĩa arenda gũkora. No he kĩndũ kĩmwe tugaga mũgũnda measurement icio tugaga cia 50 by 100 icio ticio mũno. Ta area ĩyo nĩ ĩkinyĩte gĩthimi kĩrĩa gĩbataire. Kĩu nĩkĩo gĩbataire gũkorwo tũkĩrora. Hĩna ndakena tondũ naniĩ ũndũ ndathoma. Na niĩ ũkorwo nĩ kũũria ingĩraugire ũguo, maybe for example mũndũ eciragia nĩguo na woka wacemania na mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩru wa maũndũ macio agũtarĩria akwĩra kĩrĩa kĩna bata nĩ area na kĩrĩa kĩna bata nĩ gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio nĩ genuine na gataitũ nĩ ũkamũkĩra. Nĩ ũkanengera. Infact ithuĩ tugaga ũkĩrĩkia kũrĩha mbeca ciaku, ũkĩrĩkia installment yaku ya mũico, ũgoka rĩu tũgakũnengera taitũ. Rĩu kambuni ya Top Life Developers, ũndũ Ngai nĩamũteithĩtie nĩ mũkũrĩte. So far mwĩna aruti aigana a wĩra nĩgetha mũndũ ndagathiĩ hau auge nĩtũronire Jumwa Diaspora Television mena tuonire Top Life Developers, wahota gũkumĩra mũndũ auge ndĩrarutithania na kambuni ĩyo mũraiguire. Mwĩna aruti a wĩra aigana na nĩ mũndũ angĩhota atĩa kũmenya ũyũ nĩ mũruti wa wĩra wa Top Life, mũruti wa Top Life? Thaa ici andũ arĩa twĩnao a wĩra tũraruta wĩra twĩna secretary, niĩ na ndĩkĩrĩ ho na twĩna andũ angĩ erĩ tũrutithanagia nao wĩra. Koguo rĩu nĩ andũ atĩ mũndũ akorwo nĩ amenya ũyũ nĩ wa Top Life. Tondũ na kũu nja kwĩragwo tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire. Tondũ hena mũndũ ũngĩigua nĩ araiguire ũhoro wa Top Life, aigue nĩ arathire arendia mũgũnda wene wakiuga ndĩ wa Top Life. Atho nĩtwenda gũgĩkũmithia tũrĩa nĩme tũtigagĩũke gũthũkia wĩra wa Top Life. Top Life Developers, ũyũ nĩwe director wa Top Life, Mr. Joseph Gachie. Na nĩnjũĩ tũkiuma hau ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona secretary na tũkũhota gũkorwo tũkĩona aruti acio angĩ a wĩra a Top Life, nĩgetha hau nja gũtikanoke mũndũ wa kũhĩngĩca akwĩre nĩ mũruti wa wĩra wa Top Life Developers. Nĩtwakena mũno Mr. Director nĩ kũtwelcome thĩinĩ wa Top Life. Rĩu nĩngwenda wĩre mũrona gĩkiugo gĩaku kĩa mũico ũrĩa ũngĩmwĩra na ũrĩa ũngĩmũ encourage. Hena mũndũ na hau nja na kĩoneki ta ũrĩa warĩ nakĩo nginya hangĩya ũkinyithĩtie atĩ ũgakorwo wĩna kambuni yaku. Nĩngwenda wa encourage mũndũ wĩ hau nja nĩgetha akorwo akĩmenya if at all Mr. Joseph nĩamĩkire ũguo nani no ndũ. Kĩndũ kĩa mbere gĩa bata mũno nĩ kwaga gũkua ngoro na kwĩĩtĩkia. Ũngĩĩtĩkia wage gũkua ngoro na ũhoe Mwathani agũkinyanĩrie. O nĩmo maũndũ marĩa ma bata mũno. Nĩguo no nginya ũkinyanĩrie. No ũngĩkua ngoro ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. O no ũmwe. Nĩabatara mũndũ ũreĩtĩkia. Wĩĩtĩkie. Hoye Ngai wĩĩtĩkie na ũcoke ũamu ũguo ũrenda gwĩka wĩke. Ũguo ngoro yaku ĩraigua ĩgĩkwĩra nĩ ũbataire gwĩka ũguo. Ĩka ũgĩe tu na ũmĩrĩru. Waga courage gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka o no ũmwe. O na ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno ndũngĩhota. Ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ nĩmakorwo makĩigua kwĩĩtĩkia nĩkuo kwega biũ. Tondũ nĩkuo wa gũkinyithĩria nginya gũkorwo atĩ nĩ ũra own kambuni ĩno. Nĩnjũĩ nĩ ũndũ wĩna gĩkeno mũno na icio wĩikara thĩ ũkaririkana harĩa umĩte na harĩa Ngai agũkinyithĩtie. Ũgatuĩka atĩ rĩu nĩ wa gũthingĩria gatĩ. Wa ũgathiũrũrũkia ũgĩcambagwo. Tene warĩ mũcambani. Thaa ici nĩ mũcambwo nĩ ũndũ wa kĩwango kĩrĩa Ngai agũkinyithĩtie.
na haria mundu ari niguo ndukeire itikira mothe wi hau no ukorwo wina kioneki kia hari urenda gukorwo uthira ucio niguo na andu ni mokaga magukora thĩinĩ wa mũtũrĩre kurwo no gwika andu bataire gukorwo gika ona ndrona ona ni ugukora nginya mundu akuhe ciugo cia gukuraga ngoro muno kinya handu wiruria atiriri maundu maria ndiciriria ni magakinyanira no he maundu bataire kuigua andu makiaria mamokoya na magiugate magĩũkeheria ni ugukora mundu akuhe uguo urenda gureka ri ni ureka wega na wirũmĩrĩri ucio mundu thikiriria muno uria arakwira no uria uroka gukuraga ngoro ucio ukamweheria ureka ndungihota ucio namenya ni tho yaku mũtũrĩre-inĩ mwikare kando no umwirorage Rĩu twakena mũno biũ twĩta Juma Diaspora Television nĩ gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa kambuni yaku na nĩtũrahoya ũtheremu. Thank you. Ngai amwambararie na tũrahoya ithuĩ twĩna mwĩhoko tũgĩcoka gũkũ rĩngĩ tũrakora rĩu Top Life maratwĩra mĩgũnda ya Njoro, mĩgũnda ya Gathiri na Kĩamba nĩrathirire menda gũtũroria mwena wa Naivasha no tũgũthiĩ menda gũtũtwara mwena wa Muruti no tũgũthiĩ tũro nĩ Nyahururu no kuo tũgũthiĩ nĩgetha andũ mahote kũigithia na andũ mamenye ũhoro wa wĩigithia nĩkĩ. Ngai wa Moyo akũrathime na gwĩke wega. Kuri mwiroreri wa Juma Diaspora Television iyo yuma tafarira tuma thĩinĩ wa kambuni ya Top Life Developers nimatutariria mĩgũnda ĩrĩa menayo nimatutariria ngina value ya mĩgũnda yao na ũngĩenda kwaranĩria nao namba ciao nĩmaheana na no ũthiĩ ngina mwena wa Facebook Top Life Real Estate Developers nĩ ũgũkora page yao hau kana ũthiĩ mwena wa Facebook ũngĩenda kwaranĩria na director mwenyewe kwa andũ mendaga kuga nĩmarenda ku build trust ũngĩenda kwaranĩria na director mwenyewe no mũkore Facebook etagwo Joseph Gachie na nĩmũkwaranĩria nake nĩngũterebaga thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wa Moyo akũrathime na gwĩke wega. Ndũkariganĩrwo gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ Juma Diaspora Television na gũbuatĩrĩra tabarĩra citũ ciothe cia Juma Diaspora Television nginya Facebook live. Ngai wa Moyo amũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye.